Thirikari cia kaunti iguthie na mbere gweterera iganirio mbeca cia mwaka ũyũ wa mahũthĩro ma thirikari na uthethuko utoĩkaine ũgathira rĩ. Uu ni thutha wa mbunge ya Senate o rĩngĩ kũremwo kũiguithanĩria mũtaratara mwerũ wa ũgayania wa mbeca ici gatagatĩ ga thirikari icio 47 ona gũtuĩka kamĩtĩ ya kĩgĩna ya mbunge ĩyo nĩ ĩgwĩthagathagĩte na mũtaratara ũcio. I beg to give notice of the following motion that the Senate adopts the report of the Standing Committee on Finance and Budget on the third basis for revenue allocation among the county governments. Maseneta mekugete maheo kamweke ga guthoma mendekithia macio no thutha wa dagika 30 keheri-ini macoka na mokire na uiguithanirio ndereti iyo igacirirwo hindi ingi gukirikana ati maseneta akaunti iria igucerehurirwo kigina kiao ni mekuritie kugie na mutaratara ungi wa ugayania wa mbeca. And Madam Speaker, this is a matter in which, if it is possible, every senator who wishes to speak to it should be heard. Today, we are here talking about Tharaka Nithi, Isiolo, Kilifi, Marsabit, Mandera, Makueni, and a few counties, including Kisii and Nyamira. The same sword that will be used to deny any county even a shilling of what it got last year can be the sword that will be used someday in future by a national government that hates devolution to slash money from each and every county. Maseneta ona arĩa maranyitaga mbaru ndereti ĩno na kaunti ciao nĩ iratanyĩtwo kũgunĩka onao mekora matarĩ wa gwĩka kuona ona mũteng'eri ona mũteng'erania gũtirĩ ũtahũmaga. The formula that has been suggested by the committee is extremely divisive. Even if my county is benefiting, it is ridiculous to see that the other counties are losing colossal amount of resources. We must slash a level that makes every single corner of this country comfortable in the process of allocating money. From where I sit, I think this is a good time for us to continue the engagement, and so that maybe, God willing, maybe in the next 2 or 3 days or even 1 week, we can come up with a proposal which is agreeable to each and every senator. Mbunge ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria ciikaro rũciũ ona gũtuĩka ndereti ĩno ndĩũĩkaine ĩkaiguithanĩrio rĩ rĩrĩ kaunti itarĩ na mbeca ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte kũrakaria kinyagia President Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.